Gicogo ngithire ndakinya niguo Njeri Gicogo ndageithika ni ari mundu just in case Njeri Gicogo ni ari agire kuhika ni agire kuhika hari ahikeire ri niguo ona ni hari twarire Njeri Gicogo ri oimire tondu waragio ni mwanake atiriri Njeri urenda ki niguo akagwa ni ndirenda Gicogo nona icagi-ini peke yake nona ruthi icagi-ini imwana itiriraga nguku ni muno nguku na mbuku nguku na mbuku na ngui exactly riu oragio atiriri Njeri toni ni ngwendete mabiũ ri nditagwo Kiriũ ri ni ungienda ngugurire ki Gicogo akagwo ni ndenda Gicogo riu agetwo Njeri Gicogo riu Njeri Gicogo ageithike muno no ngiona ri kiruma ni rangiete andu ingi uhoro wa Gicogo riu anake macokanirira ri makiurania atiriri niguo Njeri ri muonaga ta akahikira u akagwo ni ndamugenirie akinjitia Gicogo ngiura ucio ngi akiuga taguo riu agetwo Njeri Gicogo ndina kiuria yes riu finally ni ahikire timo hindi twenda kwa timu hiku bado no araricoka ni atigire gwiti Gicogo Vice ri riu ni atukire Bontau ni atukire Bontau ni arire Gicogo akinoga na no ndakwirita athite mukawa agaetia handu akauga atiriri nipatie ugali na hen handu ha chicken ega na hen ega ngima na nguku Njeri Gicogo mimi iko ninuria wewe ng'ombe yes wacha Gicogo sasa mimi tanunuria wewe nyumba mpya haya nimununulia gari ninunulie shamba hiyo Gicogo bado na vitu vya Gicogo kama ine na ninunue kama ng'ombe exactly na nini kenda kauru kage na ndikenda ka problem goko ne kwa Muoroto FM eno ni Muoroto Express kuma viko miginya va emwe cia hwaine izo na kwaita very much lovely good Wednesday evening one and the mushaina muhahi master microphone commandante na ndiye geto papasi mofeje ndari mukona ya sibura asante